Makiria riu ni ihinda riria tugukorwo tukirora maria me ngatheti-ini cia muthenya wa umuthi no itanambiriria ngatheti ni ngwenda kurugama na family ya umwe witu uria ukoragwo agirugamirira mohoro thiini wa session itu ya K24 niwe Daniel Chemjol uria urakuire mutino-ini wa bara kuria mwena wa Baringo na ndagika imwe tu reke turore mbica cia Chemjol kahinda-ini gaka. Arohuruka thayo Daniel Chemjol atiga mutumia na ciana ithatu. In fact agucokagiriria wira muthenya wa umuthi guku Media Max tondu arari rutha ruria rwitagwo paternity thutha wa mutumia wake kurathimwo kana thutha wa kurathimwo na kana. Arohuruka thayo Daniel Chemjol. Tukiambiriria kurora maria me ngatheti-ini cia muthenya wa umuthi, ngatheti ya People Daily uhoro uria ikiriire uritu iroiga riu tawa umurikite Chebukati o riria BBI iroka ihakue kurutwo ndagika ndeto iria itamburukitio karatathi gakana ni ngatheti ino ya People Daily. Ngatheti ino iratariria ati bunge ya Senate ni gukorwo ikimurikwo kiumia turorete o riria kwina uhoro wa gutindikiririo kuri amemba a Senate makorwo makihiuhia uhoro wigie watho wa gukorwo magikira kana gugikirwo commissioners aria megukorwo makiingira thiini wa IEBC kuingira handu-ini ha commissioner aria maresignire mwaka ucio urathirire. Ngatheti ino iroiga ati no riu senators megukorwo mena gathina tondu kiama kiria gitongoragio ni Raila Odinga kia ODM kiugite ni gigukorwo gikiguithia watho ucio angikorwo hatigwikirwo kifungo kiria gigukorwo gikiuga ati commissioners othe nginya Chebukati a IEBC makorwo makiehera nigetha gukorwo na IEBC njeru. Ndeto ino yukite o riria gukoretwo kwina ndereti ya BBI iria ikoretwo ikiaririria uhoro wigie ugaruruku thiini wa mawatho ma ithurano bururi-ini uyu wa Kenya na tukwaririria ndeto ino makiria ndina Macharia Prince uria twinake studio. Karibu sana. Thank you Jogu. Oro wa matuku ni mwega muno. Tutirigaine ndirio haha. Thank you. Na no muraruta? No turaruta wira. Aya ni twanjia kwaria uhoro wigie Senate kiumia kiu kiroka ni gukorwo ikiaririria watho wa ku replace kana gucokia commissioners aria matigire wira mwaka ucio rathirire. No nayo ODM iroiga ati ni kuregana na watho o wothe angikorwo ndi gukorwo ikiaririria guthondekwo weru kwa IEBC. Riu thank you. Mbere Jogu gwenda kwamba kuheana pole kwi Media Max ni tondu wa gugitigwo ni mwandiki wa mohoro Daniel na kuri family yake. Joke njuge debate ya BBI ni rehete ni kumiria maundu maingi muno bururi-ini tondu ona BBI itanoka ni kwiriga kuhurwo siasa cia kana IEBC ni constitutionally formulated
constituted tondu ni ukuririkana kwi commissioners matigire wira na kuma matiga wira gutire ndire aihurio commissioners acio riu gugatuika aria ana meho kana ni iganu gutwarithia commission na mbere wira wa commission na mbere na ukuririkana ona ni merega kufuta CEO na national political parties iria invested interest hari ABC kiama kia ODM ni gikoretwo gikinyiriria muno ati commission yothe disbando ni makoretwo na thina na chairman kuma inde ithurano riu murugamo wa wothe ukoretwo commission ni disbando ifomo weru nayo senate ni koretwo igikinyiriria ati no maihuririe mathenya macio meho nayo commission irauga ithui turi iganu ithui twiho tutigarite turi iganu gutwarithia githurano kia muthemba wothe riu ngwiciria hau ni he kurehe urugari senate ikigeria kuihuria mathenya nacio ciama irenda ithondekwo weru nayo commission irenda itikirio thite wira ogwe hana ndateo ni tamburukitio na njira ndaihu karatathi gakana tugicoka karatathi ga keri ngathiti ino ya People Daily ni iratariria ati mawira thiini wa ruhonge rwa magoti mahota gukorwo makirugama ica ikuhi angikorwo bunge ni gukorwo ikihitukia riendekithia ria Ministry ya kigina ya bururi gukorwo gitinia budget na ciringi bilioni 3 ya ruhonge rwa magoti niguo maafisa a igoti maugite abunge mahota gukorwo makinyita baru uhoro wigie budget iria iratwarirwo mbere ya bunge iria iratinia mbeca ici cia ruhonge rwa magoti mwandiki munene thiini wa ruhonge ruru rwa magoti niwe Anamadi ni arerire senators muthenya wa ira ati angikorwo bunge ndigukorwo ikigarura riendekithia riu ria ministry kana ria treasury maundu maingi thiini wa ruhonge rwa magoti ni mekurugama naraugire ati ona mashira ma ungumania makorwo na ungumania uria ugucirwo na ihenya riu no ukorirwo ukirika 2024 kana niguo gakorwo ukirugamirirwo tondu tutire na mbeca cia ndeto icio niguo Amadi aroigire na aroiga ati gwikinyeria February angikorwo mbeca ici tigukorwo irutitwo kundu kuingi na magoti maingi ni megukorwo makirugama ni urona fiu mena bata uyu wa mbeca kana ona ka blackmail keho kanini gwiciria njogu bururi witu ina thina na riu wa mbeca na acting cabinet secretary wa kigina ni eriga gwitikira ati bururi witu ina ki wina unyihu wa mbeca uguo andu manyihie witangi na expenses ingi iria itari noguni gwiciria nacio arms cia thirikari ni irateka advantage muno kugeria kwa twist executive tondu ni twiriga kuona ona governors makinyita na makarurungana nginya igoti-ini na ni kwari na ndugamano gatagati ga Senate na National Assembly makiuga no nginya mbia ici ciongererwo bilioni ci haha iguru no nginya ciganithio nayo National Assembly rauga gutiri riu ndiui kana hihi igoti ni blackmail no ndenda kuga bururi witu kwina thina wa mbia na no tuone services nyingi njogu tugithie na mbere ikirugama kana ikiaga guthie na mbere tondu thirikari yo tiga tutaretikira ithui thirikari ndi na mbia cia kuheana services imwe uguo gwiciria ni hindi thirikari yagirire ikare thi icirie niki what are priority services iria twagire kuhe mukenya tutekumuima nigetha mbia iria ciho cigane tondu magoti maitu ni maramenyerete kuheo mbia nyingi uguo expenses cia igakorwo cirio ki ciri iguru riu magika adapt kuruta wira matari na surplus budget ni ugukorwo thina muingi muno tugithie karatathi ga gatano gatheti ino iratariria uhoro wigie gikuo kia news director Daniel Chemjol gatheti ino ikiuga ati wandiki wa mohoro thiini wa bururi wa Kenya ni uraguthirwo igutha inene thutha wa Chemjol gukorwo agikua mutino-ini wa bara uria uronekanire barabara ya I10 guthie Kabarnet Road riria ngari irateire mwerekera na iraingira handu hetagwo Cheploch handu hakoragwo na irima inene makiria ni kuratuika Chemjol ni kuinuka arainukaga gwake mucii aromama kwega kuraga
hamwe na ndũmĩrĩri iria itumitwo cia macakaya nĩ kuma kũrĩ Cabinet Secretary wa ICT Joe Mucheru, ona ningĩ mũrũgamĩrĩri wa Media Max ũrĩa ũrũgamĩrĩire Ken Garuya, ona ningĩ Media Council of Kenya nĩ mathiĩte na mbere na kũgathĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũmĩrutĩre ya wĩra ya mũndũ ũgwĩtwo Chemjol. Hamwe nangĩ nĩ mũnene wa Digital NTV nĩwe Peter Upondo, onake no aracakaire mũndũ ũgwĩtwo Chemjol. Arohurũka thayũ. Tũgĩthiĩ karatathi ga gatandatũ, Gavana wa Nairobi Mike Sonko muthenya wa ira ararĩ na mbĩtĩka ya mĩario na ambunge anana a Nairobi arĩa marenda gwĩkwo ithabu rĩothe rĩa mbeca iria inengeretwo thirikari ya kaunti ya Nairobi. Ambunge aya marenda kũmenya bilioni cia mbeca iria ikoretwo ikinengerwo kaunti ĩno gwa kahinda ka mĩaka ĩrĩ mĩthiru ihũthĩrĩtwo atĩa. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ nĩ maroigire atĩ matongoretio nĩ Senator Johnston Sakaja nĩ maroigire nĩ tũheanĩte notithi atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmĩrĩra njĩra ciothe gũtigĩrĩra audit nĩ yakwo ya mbeca ici. Ambunge nĩ maroigire atĩ nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra hamwe na atongoria arĩa angĩ mathurĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi nĩgetha marĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca ici, harĩa maroigire atĩ kĩrĩa kĩ Nairobi nĩ thĩna mũtheri thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. Gwĩciria Sonko no tũmũ-define ta the epitome of impunity. Kenya twanakorwo na impunity nyingĩ na mathĩna maingĩ ma ũtongoria, no Sonko no exemplify mathĩna maitũ mothe in one person. Namba ĩmwe nĩ mũndũ mwĩhũri gĩthũri, no ũtongoria ndwendaga mũndũ mwĩhũri gĩthũri. Namba igĩrĩ nĩ mũndũ mwagarari wa watho akĩhũthĩra hinya na intimidation. Nĩ tuonete akĩgeria kũ-intimidate borithi, akĩgeria kũ-intimidate EACC, ona atongoria arĩa we ahete wĩra mamũteithĩrĩrie. Na gwĩciria kĩama gitũ kĩa Jubilee kana kĩama kĩrĩa kĩrathana bũrũri-inĩ kĩa Jubilee nĩ kĩagĩrĩire rĩu gwĩciria ũhoro wa kaunti ya Nairobi capital city ya bũrũri witũ wa Kenya, tondũ mahĩtia marĩa manene nĩ kwaga party discipline. Kĩama gĩgakorwo gĩtirahota ku-enforce party discipline, tondũ kĩngĩhota ku-enforce party discipline mũndũ ta ũyũ no atuĩke contained na akĩonio ũtongoria, tondũ gũtikĩrĩ mũtongoria ũtarĩ atongoria ake. Akĩonio tũkũgera haha na tũgwĩka ũũ. Ũguo hihagwo haha andũ arĩa magatũteithia nĩ kĩama kĩrĩa kĩ wathani-inĩ na kĩrĩa athurirwo nakĩo, tondũ arekererio athiĩ ũguo Nairobi ĩkahana like ndikwenda kuga village capital, tondũ gũtikĩrĩ kũndũ kwagĩrĩire gũkorwo na wathani mũũru, no nĩ gĩkahana ta gĩcagi gĩtarĩ na administration. Na ndeto ya Sonko nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrora na njĩra ndikĩru, tondũ nĩ ĩtambũrũkĩtio maratathi-inĩ merĩ ma ngathĩti ya The Standard. Nĩ twakinya hau nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ũrĩa nayo Standard ĩroiga mũthenya wa ũmũthĩ. Karatathi ka mũgwanja, mwĩhoko wa arĩa maraingatirwo mũtitũ-inĩ wa Mau gũkorwo magĩcokereria mũtitũ-inĩ ũcio nĩ maragũthire, mwĩhoko ũyũ nĩ ũragũthire ihiga thutha wa afisa ũmwe wa thirikari gũkorwo akiuga atĩ itua rĩa igoti rĩmwe rĩa gĩtarũ gĩkĩ gũkorwo rĩkĩrũgamia ndeto ĩyo rĩtiagĩrĩire, ona gũtirĩ ũndũ itua rĩu rĩroiga na nĩ pointless, nĩguo George Natembeya aroigire kumana na the Africa Commission of Human and People's Rights ĩrĩa ĩrogĩte thirikari ya Kenya ĩkorwo ĩkĩrũgamia ũhoro wĩgiĩ kũingatwo mũtitũ-inĩ wa Mau kũrĩ andũ aya 60,000. Igoti rĩrĩ rĩkoragwo na gĩikaro kũrĩa mwena wa Gambia, nĩrĩo rĩroigĩte kwambe kũrũgamio ndeto ĩyo, no nake Natembeya aroigire igoti rĩu rĩtiroha Kenya na njĩra ona ĩrĩkũ. Gwĩciria Natembeya thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra wayo, na arĩa matwarire cira ũcio igoti-inĩ nĩ mamenyete cira ũcio twaũtwara igoti-inĩ o rĩothe gũkũ Kenya ndũrĩ na ũritũ na ndũngĩhĩtũkio, tondũ Mau Forest evictions tiga hihi nĩ kũrĩa tũngĩkiuga atĩ gũtiagĩrĩire andũ aya maingatwo matonetio ha gũikara because it's against human rights. No nĩ kwagĩrĩire thirikari ĩtwarithie mũtaratara ũcio na mbere nginya ĩkahota kũ-reclaim mũgũnda ũcio kana mũtitũ ũcio wothe na ũhandwo mĩtĩ ta ũrĩa watariĩ tene. Gwĩciria nĩkĩo monire matware igoti rĩrĩ rĩa
human rights thĩinĩ wa Gambia na Kenya ndigwĩciria nĩ party ya igoti rĩrĩ tũticainĩte treaties when I checked na nĩkĩo Natembe araugire nĩguo nĩ mũragĩthiĩ na mũrakĩhe orders no orders icio ithuĩ itiratũha moko magũthiĩ gũtwarithia kĩrĩa na mbere because we are not party with treaties ciao na andũ mathame nĩ wega gũtwarana na thirikari ũrĩa ĩrauga tondũ ũndũ ũcio thirikari ĩrawĩka for the benefit ya bũrũri witũ wothe nĩguo ngĩgarũrũkĩra ngathĩti ya The Standard yandĩkĩte na ndemwa nene Is Sonko the most dangerous man in Kenya? Sonko no akorwo arĩ gĩtoi kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Ngathĩti ĩno ĩgĩtambũrũkia ndeto ĩno karatathi ga kana na ga gatano harĩa karatathi ka mbere ĩrambĩrĩria kuga atĩ nĩ arĩ mbeca ona nĩ arĩ energy ona nĩ akoragwo agĩtĩĩra rekondi yake ya wĩkinaĩ ya hau kabere. Nĩ mũndũ ũkoretwo agĩthreaten kana akĩmakia andũ arĩa mamũbinga ona gũkorwo akĩhinyĩrĩria aruti a wĩra a kaunti na gũtũra mamakĩtie ona kũruma atumia. Nĩ akoragwo na wabici no akoragwo we akĩrũgamĩrĩra gĩkundi kĩrĩa nĩkĩo watho kĩo kĩene ona ningĩ ona maafisa a ngathĩ ya igũrũ a thirikari nĩ akoragwo akĩmamakia ona atuĩria arĩa mamũtuĩria nĩ akoragwo akĩmamakia ona mũndũ ũkoragwo agĩka maũndũ nĩgetha akenererwo na rĩu rĩ nĩguo maroiga atĩrĩrĩ mũgũsolve problem ĩgwĩtwo Sonko na njĩra ĩrĩkũ. Ngathĩti ĩno karatathi gaka ka mbere nĩ ĩragweta ũhoro wĩgiĩ gũtuĩrio gwake nĩ kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania rĩrĩa araugire that Twalib kana mũndũ ũcio gwĩtwo Twalib agĩrĩirwo kũhũrwo hĩ cia kĩhara kĩu gĩake kĩ mũtwe nĩgetha amenye ũhoro wĩgiĩ kũrũa na ungumania. Gũtirĩ hĩndĩ gavana angĩtwo maita matano gwa kahinda ka mweri ũmwe na nuthu nĩ Sonko ũrerire ũguo akĩaria ũhoro wĩgiĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa EACC ũrĩa ũgwĩtwo Barak Twalib tekwenda ahũrwo hĩ mũgwanja kĩhara-inĩ gĩake. Ngathĩti ĩno ĩgĩtambũrũkia ndeto ĩno karatathi ga kana na ga gatano ĩroiga atĩ Nairobi nĩ ĩkoretwo ĩkĩamũkĩra kana nĩ ĩkoragwo na budget ĩgũkorwo ĩgĩkinyĩria trilioni 2 na bilioni 700 no kahinda-inĩ gaka gũkĩrĩa kĩ Nairobi nĩ thĩna mũtheri. Arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa county government ya Nairobi nĩ andũ rĩu makoretwo makuĩte ngoro matikoragwo nĩ makuire ngoro na mĩrutĩre ya Sonko ona ningĩ makoragwo makĩbutwo gũtirĩ ũkoragwo akĩmenya wĩra kana ndarĩ wĩra. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratambũrũkia atĩ nĩ akoragwo na gĩkundi gĩtagwo Sonko Rescue Team kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩruta mawĩra marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrutwo nĩ aruti a wĩra a county. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ ĩkauga atĩ value ya economy ya Nairobi ĩwika nĩ trilioni 2 na bilioni 700. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ ona ningĩ ũhoro wĩgiĩ value ya nyũmba iria ikoretwo ĩkuo gũgĩkinyĩria 2016 nĩ 314 billion no nĩ ndeto ĩgwagwĩte nginya 210 billion gwa kahinda ka mĩaka ĩrĩ ĩrĩa ĩhĩtũkĩte. Kũratuĩka atĩ o mwaka Akenya nĩ makoragwo magĩte ciringi bilioni 100 nĩ ũndũ wa jam cia gũkũ mũciĩ wa Nairobi na rĩu nĩkĩo atongoria a Nairobi maugĩte ciaigana nĩ ciaigana na rĩu magokĩrĩra Sonko ũrĩa ũtuĩkĩte nĩ gĩtango kĩnene mũno kũrĩ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ ũgwĩtĩkania na mbunge aya atĩ nĩ twethirimire mũtino na gĩtango gĩgwĩtwo Mike Mbuvi Sonko thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi? Mbere nyambe njuge ngathĩti ĩyo nĩ analyze character ya mũtongoria ũyũ wa Nairobi wega mũno maũndũ marĩa akoretwo agĩka tondũ nĩwe mũtongoria mbere twanaigua akĩgoca nĩ gũkorwo ohetwo njera na akora and that's a crime atĩ nĩ ndohwo njera ngora na ndingĩnyitwo na akegoca atĩ ona maratathi ma thukuru ndarĩ no nĩkĩ nĩ mũtongoria na akegoca atĩ gũtirĩ kũndũ mũngĩmũtwara onetwo kwa EACC athiaga na jeshi yake kũrĩa guothe athiaga watho na kĩu nĩkĩo gĩtagwo impunity atĩ nĩ kwĩhũra gĩthũri gwĩka ũguo tondũ ndagwĩka mũkũndũ arakũ na wathani wa bũrũri kana wa county government kĩama na nĩho ngwendaga kuga atongoria a Nairobi nĩ marekire wega mũno nĩ kwaria
no kiama gitu nikio gikuite mburi tatha tondu wathani wa bururi na wa kaunti ya Nairobi wihokeirwo kiama nginya county assembly nikio kina jumbe aria ingi na nokio kingihota gukat Sonko to size tondu Sonko he has become bigger than the county na agakorwo we niwe county ya Nairobi niwe CEO niwe kuga na gwika ni wonaga ona andu aria marutaga wira nake marutaga na heho tondu Sonko no akubutire thimu-ini akwire riu nikwenda gwakuona ringi na ndagubutaga na nondu wina mutugo mwega ni irumi na maundu maria akoretwo agika nginya kuima atumia gitio na maundu mangi methoni muno tukoretwo tukiona ti maundu maganiri na wabici ya mutongoria wa kirathi ya Sonko kana wa Kalibeo uguo hihi we mwenyewe ni kwenda erore mithire yake acenjie kana ethe advisors hihi ni ari advisors yake aria mamutaraga uhoro wa wathani mamutare ahote gucenjia mutugo na mwathanire wake hihi akorwo ti uguo kiama kihwip tondu gwicirio na atongoria ya Nairobi mararirie no ekumira na mere riu ri nyu no nigene murahura gutiri kundu mukwenda gutiri undu mungika na Sonko his own walking constitution we ni constitution ni twaragwo uguo na maguru he does not have regard for the nation's constitution ndari regard ginya wabici ya mutongoria wa bururi nikio raigwa ni ekota ginya kuruma mundu ta Twalib mundu uthuritwo ni mutongoria wa bururi chairman wa Ethics and Anti-Corruption Commission iria ithuthuragia tongoria nigetha yonani ati ni makinyaniire ikiro cia gwika atia cia gutongoria ino niyo yathuthuririe Sonko ikiuga ni akinyaniire ikiro na ngwiciria hau noho mahitia mari tondu korwo commission ile yari ho kana aria mamuthuthuririe ni maugire ndakinyaniire ikiro hii ndangioka kumaruma ni ria iragwo irumaga mwene aya kegwete na yenya karatathi ga keri ngathiti ya The Standard iratariria uhoro wigi guku city center ya Nairobi kuria kwari na irabu riu irabu icio iratuika mikawa na kuringana na mundu mwe gwitwo Abdulrahim Takal ni arauga ndeto ino iroka tondu andu aingi riu ni mararora kiria mararia na koguo matigite kuria nyama choma riu kiria mararia irio cia thweri na irio cia Somali na nikio Nairobi kana mikawa mingi yoetwo na igatuika irendia irio cia thweri kana cia Somali guku mucii wa Nairobi. Karatathi ga gatatu ni mundu gwitwo Sami Anyanzwa ni wakiri kumba kuria mwena wa Gicua-ini kuratuika ati ni he nyumba kana he kindu arendagia broti yake arendagia ya ciringi milioni 140 na wakiri aracokire kugwa kuma gorofa ya kana thiini ya nyumba ya Uhuru na Kazi guku kuria mucii wa Mombasa kuria riu borithi mareka utwiria ati kana ni kuyuraga areyuragire kana ni guikio araikirio no riu ni kwendia he broti arendagia gutire kuramenyeka. Mundu witwo Prince arugano ruru rwa karatathi ga gatatu maafisa a borithi ni mahetwo mukana kuhunjia mekirite uniform kuringana na memo iratumirwo honge ciothe cia thirikari ni kuratuika ati ikinya ni rigukorwo rigikinyukiria officer othe wa borithi uria ugukorwo akihunjia ekirite uniform. Riu nyambe njuge njogu ni ta mutongoria wa dini na tawakiri ni njui hena conflicting interest tondu andu a makanitha ni marona hihi tari kuhurwo marahurwo gukirwo mundu ni agire kuhunjia uria iga ahana no tungirora watho na turore borithi aitu mabelongaga in a disciplined force na discipline ni kuga atiriri ni gikosi kina mitaratara yakio na maundu maria magitongoragia na ndicirie ta mundu wa kawaida ta wicirie njogu ukorete borithi makihunjia haria ni kuhunjia mekuhunjagia naho haria hena crime irathii na mbere priority yao yagire gukorwo iririku o wira wao wa mbere magire gukorwo makihurana naki no korwo uri urathii na mbere uguo ngwiciria ni regulation iyo ni njega na ndaria hihi ta mwakiri na ta mutongoria wa dini ati regulation iyo ni njega muno nigetha borithi ikare disciplined force nigetha tuhote kuhurana na utoi uria wi bururi-ini na gutiri mundu ugiriririo kuhunjia ithaa riaku ria kumira ria kinya ukaruta kirauni gia bururi ugekira nguo ciaku ugathi gwika atia ugathi kuhunjia.
Haya, murutwo utari na moko aranyitire max 311 thiini wa KCPE etagwo Daniel Omar Hassan we ndari na moko no ni arahotire kuandikithia results icio cia 311 max. Cira wa mundu gwitwo Joey horo wigie kuragwo kwa Monica Kimani no urathire na mbere muthenya wa ira riria brother ya Monica Kimani ararutaga wira. Na uhoro wigie mundu uyu ndari amenyeka uyu wagwire kuma ndege-ini kuria London. Riu ceceni ya Sky News ni irarutire rugano ruu haria irarwikirite ikiuga riu mundu ucio ndari aramenyeka. Riu gutire kuramenyeka mundu uyu no. Rugano ruu ni rwaturigithirie muno ri Friday riria wari Thika tondu ni matwirite ni mundu wi guku agicoka nake uria maugite niwe akionekana guku thero. Riu ni atwiritio muno agathuthurio ndari aramenyekana no hihi ni marigika DNA kana magitwirie wega matwire no tondu Sky News ni agituriboteire na horo ucio gatamba guothe na nginya aciari makoria thirikari tuteithiririe itu ne kindu tugire mundu witu. Na kiahinga na rugano rwa wakiri ugwitwo Richard Kipsang kuria mucii wa Naikuru kuria kuratwika ati ni aciarire mwana na client wake na agicoka akirugano riu DNA test ironanirie ni wa ithe wa mwana. Thank you Prince. Uhoro njira riu kiria gohoro. Riu thank you muno Njogu na kwenda okwendithiria mwiroreri wothe wa Kameme kiumia kiega na njuge kana weekend njega na njuge an off the cuff ni twirigagirira ni ndeciragiria wi kuria Thagana na ni twirigagirira hihi ni muguturehera maundu mega no kiria kiamakirie muno kia mucemanio ucio no gwikirwo hitho-ini tondu Kenyans yothe ni twetereire tuigue kiria mutongoria wa bururi ekatia aturehera. Riu ndiria watwikire ni mucemanio wa hitho ni twaiguire ngoro citu ciacoka thi muno na aria maumire kuu matureheire miario mingi muno. Riu tutiri twamenya hihi itari coordinated riu tutiri twamenya hihi niki mutongoria wa bururi atureheire. Riu ni tukwenda hihi uri tuthuthuririo twire wega. Joni ngoruta. Thank you. Bas nigetha tuingire itena riu ringi ndirenda gugutwara imwe kwa imwe nginya kuria mwena wa Nanyuki kuria turanyitanira na Eden Park magiturehera Eden Leisure and Lifestyle. Haha niho ugukorwo na country home yaku. Ino ni project ya hika 4,200 iria ni ndagika 25 tu kuma mucii wa Nanyuki na iriganitie na Segera Hotel. Ona ningi thiini wa project ino kana wi thiini wa Eden Leisure and Lifestyle ni urona wega kirima gia Kirinyaga irima cia Aldaiga ona ningi mitamburuko ya Nyandarua ona ningi ni hakuhi na Conservancy iria iguma muno itagwo Olpejeta na ni hutitie Segera Ranch. Mugundo uyu ugayanitio na eka nigetha uhote gukorwo ukiuhuthira wega na eka uranengerwo na ciringi 350 haria urariha 50% icio ingi ukanengerwo na mieri 3. Aria magurire mbere riu mena title ciao koguo wihike onawe ukorwo ugiikia title yaku muhuko. November 30 niguo andu marathie imwe kwa imwe nginya mucii wa Nanyuki gukorwo makiona mugunda uyu na koguo ni wega ukorwo uri umwe wa aria magathie gukorwo makionera guthie na gucoka na kirio karia November 30 wi murugamirire uria gwika tu no kwaraniria na Eden Park na njira ya kuhura thimu nigetha ubuku giti giaku ngari-ini ona ningi utaririo uhoro makiria uria ukugia na country home yaku kuria mwena wa Nanyuki. Hura namba eno 0722 100 786 0722 100 786 na no uthie umacerere wabici cia ikoragwo haria Ridgeways ni ha Kiambu Road uguthie haria nyumba itagwo Milestone Building no ona Total Petrol Station ya Ridgeways bas ukwambata ngorofa ya keri ucemanie na Eden Park. Nguririkanie thimu 0722 100 786 tugucokereria. Ni maniare mothe ndire kuria mucii wa Nairobi ndi guku mucii wa Nanyuki
na ngũreheire ndeto njega atĩ we ũtũraga na kĩroto kĩa atĩ nĩ wendaga kũgĩa na mũgũnda kana ng'ũndũ mwena wa Nanyuki.